korwa na murimo wa sukari kuma thomithia hihi ni maundu mariko mafati gukorwo makimenyerera na muni undu wa murimo wa sukari okaga na njira iriku we na mitheba igana nigetha andu othe maikare makiwe na ndina ndagitari Peter Ngatia thengio ni undu wa guka ndagitari ni twakunyita ugeni gukwa Inooro TV na ndina Jane Muthoni uri okoretwo nake ari na murimo wa sukari kwa ihinda inene na ni ukorwa agitutaria hihi we akoretwo akimenyerera na njira iriku ni undu wa mundu ungi owothe umuthi ungirwo ati ena murimo wa sukari thengio muno ni undu wa guka tukiambiriria nawe ndagitari no twende twambe tumenye muthenya wa umuthi turauga ni muthenya wa guthomithia andu uhoro wa murimo wa sukari na uhoro wa kurwa na murimo uyu wa sukari ni muthenya uriku uyu na tubatiĩ kwamũkĩra na njĩra iriku a Kenya othe umuthi ni muthenya munene muno wa diabetes kana muthenya wa thĩ wa gũkũngũĩra murimo wa diabetes thĩinĩ wa thĩ ũrĩa woetwo nĩ kĩama gĩa thĩ tũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wa murimo wa sukari na maũndũ marĩa mekuo na thimũ ya mwaka ũyũ tũrauga maitho mothe marorete murimo wa sukari ũguo thĩ yothe ĩrauga andũ mathiĩ mathimwo ona ithuĩ ũmũthĩ ũyũ haha tũrĩ twĩtĩĩ twagĩrĩire gũkorwo tũthimĩtwo mũrimũ wa sukari na tũthiĩ na mbere kũmenyithia andũ aingĩ ota ũrĩa kwahoteka ũhoro wa mũrimũ wa sukari no twende twambe tũmenye o kuma kũrĩ we ndagĩtarĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ kwĩna mĩthemba ĩigana ya mũrimũ wa sukari gũcokera na njuge tondũ nĩ twarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ na ngiuga kwĩ diabetes maita matatũ diabetes ya mbere nĩ ya mwana nĩyo twĩtaga type 1 na kana gaciaragwo karĩ kanini na no kamenyeke hĩndĩ ĩyo no tũingĩ tũtimenyekaga tũingĩ nĩ tũkuaga ũguo tũrauga mũtumia wothe wĩna wohete nda aciara kana kau gathimwo cukari onake athimwo cukari diabetes ĩyo ĩngĩ nĩ andũ agima rĩu ta ithuĩ mĩaka 20 mĩaka 50 mĩaka 60 mũndũ mũkũrũ nĩ twĩtaga diabetes type 2 ĩyo nayo nĩ ũndũ yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo namo mũtũrĩre-inĩ kũrĩ andũ marwaraga pancreas kũrĩ andũ makoragwo na mathĩna ma meciria kũgĩa na ma-stress maingĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩnyua ndawa cia steroid ndawa cia kansa na kansa nĩyo no ĩkũre kĩĩga-inĩ kĩu gĩa pancreas maũndũ maingĩ na diabetes ya gatatũ nĩ diabetes ya mũtumia e mũritũ mũtumia e mũritũ no anyitwo nĩ diabetes no arĩkia kwĩhingũra agĩa kana diabetes ĩyo ĩgathira ĩyo nĩ mĩthemba ĩtatũ ya mũrimũ wa sukari na no twende tũthiĩ haha he Jane Muthoni ũtũtarĩrie hihi ũkoretwo wĩna mũrimũ wa sukari kwa ihinda rĩigana atĩa hihi wamenyire rĩ wĩna mũrimũ wa sukari thengio mũno ndingiuga ihinda rĩakwa rĩa kũmenya atĩ nĩ ngoretwo na mũrimũ wa sukari ndarĩ kĩrathi kĩa primary warĩ na mĩaka ĩigana ndarĩ na mĩaka 15 15 hau tondũ ũgĩkamenyeka ta ũrĩa ndagĩtarĩ auga ũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ mũndagĩtarĩ agacoka gwĩciria atĩrĩrĩ no nokorwo nĩ cukari ũramũthĩnia rĩu koguo ndamenyekire ndĩ na mĩaka 15 na thutha wa gũkorwo na mĩaka 15 kuma haha 10-inĩ tondũ ndĩratinda wodi kũinũka wodi kũinũka koguo rĩgakorwo rĩ rĩciaru rĩu rĩa mũico kũrora atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo nĩ kĩramũthĩnia koguo rĩu ũgakora nĩ cukari na makĩria mami baba gũtirĩ cukari ũguo ũndũ rĩciria rĩtingĩokire ya gwĩciria nĩ mathĩna macio maingĩ ndagĩtarĩ onaga thĩinĩ waku rĩ hihi no ũtũtarĩrie nĩ marĩ makĩria thĩna ũrĩa njũĩ mũno nĩ ngaĩ tonsils icio nĩ gũtũra ngomaga thibitarĩ nĩ itũrĩkie nĩ ithondekirwo ũguo homa itarĩ gĩthimi hingo ciothe nĩ ndawa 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 na makĩria thĩna ũngĩ wehithĩte mũno kinya ngatuĩka nĩ arthritis thĩnayo nĩ magũrũ kũimbaga ta mũndũ wĩna rheumatism ona nĩyo mũrimũ ũrĩa ndatũraga thondekagĩrwo atĩ nĩ rheumatism thĩnayo no thutha wa macio mothe gũkariga wetherera haha hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ya tene 1985-86 HIV ndĩakĩrĩ ngumo ũguo atĩ nĩ ũgwĩcirĩrio no akorwo nĩyo tondũ ũmũthĩ nĩyo twĩciragia na ihenya koguo ndagĩtarĩ nake no nginya mbĩathumbũke ageciria nĩ kĩĩ gĩkĩrathĩnia mwana ũyũ kĩguo no ũtũtarĩrie kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthondekwo nĩ mathĩna ma manini wĩ namo rĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa wamenyerwo nĩ mũrimũ wa cukari rĩ rĩakorirwo rĩ ihinda rĩigana atĩa makĩria ma mĩaka ĩtano homa itarĩ gĩthimi tarĩu ndĩ standard 6 ndathomire kĩrathi gĩa 6 mĩaka ĩtatũ tondũ ũrathoma kiumia kĩmwe hĩndĩ ĩngĩ yothe ũrĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ watwĩra kwĩna choice ithatũ nĩyo ya mbere rĩ nĩyo ya mwana arĩ mũnini hihi ĩyo ya Jane Muthoni hĩndĩ ĩrĩa amenyire rĩ yarĩ ya kĩrathi gĩkĩ kĩa mbere kana gĩa kerĩ ũngĩrora kũringana na ũrĩa gwatũhe history rĩ ndatũga diabetes ya mwana ĩmwambagĩrĩria kuma hihi ena mĩeri kana hĩndĩ aciarwo nginya kĩndũ gĩake mĩaka 30 nake atwĩra ena mĩaka 15 ũguo diabetes yake na noko yanjĩrĩirie na mĩaka 10 no ndaramenyeka nĩ mũigua nĩ arwaraga akarwara akarwara
ugo diabetes yake ni type 1. Mhm. Eyo yari ya mwana. Insulin dependent diabetes mellitus. Ati agutura edesete miaka yake kumbele kwa mumenya ena diabetes. Inyorea tukamuma gade na hii ya kinyana haubere ni yake deso. Asidano wa kiawe. Kukira mrago ino wa matu ini hii. Leo tukaugati. Tumatara gijawega. E hariri ati ni yako na baden ya ukoro agedesa. Aneo waha duginya agaba gerashi yani. Tutige kumakiesha nesho shitu itale duwaru. Sirage weka mau. Ngoo desa. Ngoo duwaroga desa shidano. Tano kagisa wakagabie kamenya kena diabetes. Kala mwuri wa shuka agedesa. Kale menya gano. Kwa uwa nikuuga siyariro hihie na mwini mwuse wa sukari ni waikaro waikari yogi kama nika asha da siyariro na guo kwa sisi utugiuka kurora kosta dundona hau ni horadu walari tinikigiatu mili ya giena guo kwa sili ya nene kihumo kia sukari wa siyana kidu mirogwe nana harigana duweka hini getumi no tuka hatu geshige dia kosa ige idato importance ya bere ni genetiko no ashiyaro na insulin eta adruta wira ona gari ni shuka kuma Japan ibu no tijera ona dendo ketia bulik ona kana kana noga kinye bika koroga tali na insulin yako dila utawira hiyo ndio diabetes ile aje ya kana kuma gashi ya romo da nyosho na tona tuigetu ni tukuaga agikoro dagitari behalili yoro amuri mwashukari tondo gashi ya romo na insulin yako dila utawira ugo kwa gidiye ni mamu wao shukari ukazi waba tete igoro no tutigeshi jeta duga tiga amenyeka taruga kere kanini ugo tuwana tutuige letuonaga tutinadali litoge toge tuwe koira na kanaka ule kamenye kakatena kanaka itu kariaka nini fiyo kamenye kile kena mieri etato leo tukamenye ile kena miaka enana ya keri nayo ni udo tuleta autoimmune reaction mwiri ukehura guo mwenyewe ukagia naga ito uga uga aka korona homa na shiwa bigarisha mwiri igoka kurua hende shiaru wa shikoragana igalishe shidi ya igadhi kwa hado inu wa mwere mwere uga shagora igodhi kwa inu wa pancreas yani wariogo kana tama wazisha dikodhi inu wa pancreas ekajia kulia insulin producing cells ili achila uta insulin what happen iyo kago jilege kinya 50 akajia kuna ni ya dali dali hili ugo nguwa nituelaga ahali mwale mebu inu wa mashukuru ma primary ugo kana ula mwere ikarama karolete magiona kana karadhu mwema maita maigemono excuse me tisha I want to go to the short call our excuse me tisha I want kana kawagezi kagedugu magasha waka gasha waka kabe kabega jibuwa kabe karoro kana na kukagi koke kanini kaje kudugu mwolele tano dalili ya adrende kunyota mwono karanywa mai ona maria magiri iti nagitari no maya kukitu kani magiri kunyota maita maige ito na ya dalili shida kimaji ni ya ushoka oke akonka tuge dalili ya adere ya shukari ya modu mogima na type 2 na ni kunyota mwono na nikonyo otamono todo no anywe ginyamaye mayama giriti okonyuwa maria mafara uwa ni nyotanene ya keri kanaka unu kakoro kakihuta muno unakale hero hili unoga kuria noga tideda na nikaalia na higo shio nikaraigwa kweda kuriole igi todo mwiri wakona gudura hata gudodeka hiliyo ya kana niguthuguma muno na nikio dasho kera kanaka kake kwa vinu wa primary school class 4, class 5 na kajie kutugumu walidi yao nukole ndalidi ya bere ya ukoke na mbulimu wa shukari ok na kato kuma kore jeni jeni ihide ineneri ukore toru ukimenyati uraikara na mbulimu wa shukari nini waku tupaliri ya tiri ni miaka eigana ukore toru wina mbulimu wa shukari na ni ukore tu ugeveza omu zeni ugatigiri rahihi ok thank you nitodo miaka ya kwa kuma hidi la dame nyakiredi na shukari kinya miaka eri ya gashoka kwa faha na juga agashoka na miaka higa nari ya 20 gukoro ugevesha nedevesha te makiri ya mami ya kari mirongo ili netano guivesha kwa guwe dire da amelia dawa duraga na guivesha kiroko na huwaini na makiri ya nakoro hedio guivesha makiri ya mama itaneri todutari de mushiari nede na shiana na hedio ya wei natuwana wei murito guivesha ka makiri ya nigeza hota kubanyara sukari usi waku uikare we mwega kwena watirele utakanyu ile ile doo hii karirita na kiugo weto doa bere niowe murimu wa sukari ni kuga apia na niokore toge besa o mudenya na hii nowe bio na gutoro gutego ibesa hii maudumari ya turado midi utawa dimo o mudenya dimo o mudenya wea niokora wawekili ili ohoroshio ginya koresha nashi yako wabere halenye gora wade diabetes abasida nedwa ukorwo na theno wa hidari ya sukari hidari ile muno
kono nyabe juge na hau miaka yako miigirira koreto de mwalimu professionally no hedera doni ya dhe ni wafuru uliwi ito ulea adwa ije matari na uge wa shukari todo towe mia dagi ya nomori mwa shukari le gotola kule doktor gatia nomori mwa shukari tuwa gatio na hanini gatia deo nalaganake yeshu ujege idhano hali igana no 95% ninie todo ninie gomenya dhera ale yaki kongo dagitari wa hivyo agaji ya kadari ya uleza ile kulea na nye kumaha udena itua yako menyamurire nyoyo wakere masoesi tono ginyo menye udaakia shiga shiaku wakatatu ukamenya kuigaga merigoze nisho tutaka masteres todo heda daika wa tolo kuwanetie no ginyo na huo kukakiga na kitu tutaka insulin resistance dhine wa mwiri na olede niere jile na pancreas jile na beta cells hiyo ikola wadhine wa pancreas nigeza hata uwebode kila insulini yako kuhu niye doletio ni insulini yako ikira na kinya hali ya hodhe dhiyaga na gima anego kuonia dena insulini yako haha kwa digemetiga that is my artificial kankles ya noginya okiumanyo ba noginya gia wege noginya dena ipia mohuko kwa diyo ukule ya dedi edukele luo na dena madhaa magu edesha bagitari eno ne type 1 ya bereiria ehali ya hanini na kwe na type gia kere na kwe na type ya agatatu eno ya berere tuerua noginya gia wedeze omudhenya matuku makumode eno gia kere na ya agatatu li ihoni honaga hihi na kana shika gwatea Windows wanyitone murimu wa mudu wanyitone murimu wa shukari le tingore kutuwa gestational diabetes diabetes ya mutumia murito ohada diabetes yake no kwa beli ya bagedelia negaji iguru ginyetuike managed nwali kia kuyo hora igaji enyi hete ya herete ginya katikana na adawa ugo niyo oriria yonia diabetes yadu wa gima yadu alia mwoheteta pregnant women Eo na watongi uga hii nezira ka head ya pregnancy ya kata ya zira. No ishi igi, mudo agenyi tone diabetes. Tutuga hati ne tramu treat. Tuga hati tramu manage. Tero tramu manage yungwe jenye uga. Edese, kana anywe dawashi ya ke. Ashoke aliewega, neke masoesi. Ashoke agena psychological happiness. Todo mudo wa shukari, nitukura wana vina mono. Todo wabele ya kura wana stigma. Ona wae mudo wagi kwa kwa kutha isi Winrose. Akwirena shukari ugea bako makari uwe onake ya kuri ya ndo. Todo nwa shukari ugo tukura wana stigma. Mudo wa shukari na hakea vikuwe dagitari. Dagitari na hakea konda menyelete kuthode ka shukari. Aba ako maka. Ye shukari waku nungu hana atia. Mungu akwira waku. Na hakea dagitari hindi yaku ya shukari waku. Ugo ni madhina maku. Ugo tuka gia na odoshu wako wa baguetikia. Tushukari wake ni situation ni area enayo. Ushio ni wode. Ushio ni wode. Hihi wake kiloki ya bere kano ushio waga tato. No tureda kumenyatele ili. Uyo wabere area type 1 toi uwa no ginyo ya wede sema tukuma kumode. Ino ya kere ya duwa ya akuruli. Hihi ni hona ku. No ihonua kuligana na kire kira amirehe. Nigo leto nadwa igi. Nani juwe ni matula na malatu na haha ugo. Na ni makoretu wa mudu wa kayari na shukari tuka mumaneji wega na shukari usi waki yoga jugadira todu kuli maudu matatu mare haga shukari agikoro shukari urare huwa todu insulin dralutu shukari usi doka hona no agikoro shukari wakuo kete ni uduwa fakta igeta gokoro wino ulitomu igi kura du makawo marina ulitomu igi makenja adwashi umena ulitomu igi makenja maguta mariamethe ino amwele ni magira gia insulin ni utabira ogo ugeko mumaneji Kese kwa activity na diet. Aje kwenyehia kiloshia, siyake. Ushoke muhe dawa ili ya shiko motaidereja. Kuri hidarego uka, eherele dawa. Alimeini kuhodhira physical activities. Kana horo wago tebea na mwere gokoro ewe active na diet. Ugwa, kishu jikinene, nikiroka tuka kiherelia dawa. Na utikuwa na wahona. Todo already you are suspect. We suspect ni okole tunashukari kahida kanene. Ugu tuladhi ni wa cohort. Cohort ni gurufu yo. Ikola we kifuatana. Na tuku kwa watu kororete, no duranyu wa dawa. Legio. Aya, Jen, tatutari ya tiri, watulari unio tuwekete ya bazi, dami yodua uko wina murimuyo. No, tuwede otutari ya tiri, atumia alia mena murimu wa shukari taveri, nimete kiretio, kana nimagiretio kuhada. Asha, matigiretio todo njiede mshiali, wasia na igiri. Ili ya johete, dena shukari. Wanaka wako fastibone higwa li campus mwaka wakiri. Kiu wati kwa lagu wana beno onori. Ati kwa lagu. Na makeri ya ono ledi geda kwale liya mudhikiri liya neate. Tuwera kwa tona mwodo wagi kwale na shukari. Dugi vejo.
na ruo kigia mwana ndo ti andwara tugiaga na cesarean nie kana gakwa gakeri ndagire na guthinjwo ni hingo ga celebrate le machija de kara celebrate ya ketano na hedira ndagirwo ni ruo kana kumenya hinda ya guthithi ya guthii digitali kuyohora ndathie ndade jirwo ndathikira oko gya thai 10 gugikia na thaa mugwanja ndaceraga nja digitali tatutariri atiriri haru hena maundu maita meri wate mundu ohanda ni akoragwo na chances ya iguru muno gukorwo akigia na murimu ucio wa sukari na hihi uyu nake ni ohanda na ina murimu wa sukari mundu wina murimu wa sukari ohanda ri hihi uyu ungi wa gukorwo ni wohete nda ni ukaga ugatukana Asha, tutoga, agikoro, tutoga, wabere, mutumia wode, wede inuwadi. Oha dano ya ohete do mudi, onorela nyona, abia jagadi boshukari. Todwe dewe kandi gestational. Na nikia wona na mutumia, we mutumia, agashi ya raka anakanede, akilo idhada tumogwaja, tuwa mugira agemi. Tukua kwa kwa agere etie, nikua kwa kwa sukari wake hedire, ala hali mulito, ukore tobe iguru na kanaga kene kalanyu wake. Thank you muno. Kamuira jene atuwele teoria ahudagi la masi nino ya agudhi madu murimu wa sukari le. Na otu edhe, tomada ama ito no maraku dera, na otu edhe hii, walidie mwero le duwa inoro TV omwire. Nima udumare ko mu Kenya afati ukoro wage digata muno, nigeza atikirele dana kuhaniria na murimu wa sukari. Wabere nguga na juge na dhauti jagati lele, murimu wa sukari wekuo. Na nituri na 10% ya population ya Kenya ina murimu wa sukari na turauga ati 2% ya population ni eo dhini wa kule ishagini na hidi tuyo dhini wa matown tuna chance ya ukorona sukari 10.7% uwe sukari wekua na todo wekua ni kitu kia bere modu wageye kuweka ni kwa baku imenya haba emenya asioke alie mirire mbega Mirele mbega niyo turauga a healthy diet. A healthy diet na ekoro watu nila tuga tuliewega kiroko, tuliewega dhamo kwaja, na tuliewega hawaini, iyoshina boga nyingi, na tulie matunda maigi, na tulie mai, na tunyue mai, mono. Na hau hagi ni kwe heredia the risk factor stashishia kwa gawo koro mudu wage kapisi kwa activities. Ndiye nji nashone excessive use of alcohol kana mungu yule mwigi wajo hitono yodhuka gia pancreas. Na tukirekiria tishoka tuliatiliri agikoro modo ekuo na ndiyari na murimu wa sukari important thing ni kwaba kurumirira treatment na kwaba kurumirira mirira miega na duwalea tuwe nao na mafuate tiogo ni marahota guikara meega aa jieni na ginyanene yao ni ndama thomi dhidi ya murimu wa sukari na nuna ni maikarita wega aikone hote tabu ikara wega ae ugo modo ugoode dagi ukoro agikuwa ni sukari na ikoto uga declaration nire ya ikuwa utile modu wage ya ukoro wage timyo maguru kanaki urama idho nidu amuli mwashukari na dagi kemwe dagi tae second that muno kwaja hili oto ili atiriri modu ni aliganiro ni da aliganiro uwebesa rusini uthi ya gati ona modu aliganiro ni uwebesa kanona kumedia dawari uko kiri hedili ya agiriri kukoro agishokera treatment yake no kidu kile kia fata muno ni kukoro efagete togo jini efagete niyo tuitaga self monitoring uwa korona machine yes dinedesha none dedhi manashukari wako ano omwe omwe raje terele na waini ok na igimuno jendu noto edio tuwe ni hihi wa hedu ya uradhima mbondole kana hedu ya uradhima shukari wako ege kiro kile kule hini ya tiawe itaga ni machine hile kwe udagira udagira machine yena no winilos no nye debere ya ukwonia machine jari ye mudikiribia demu ira mudu wode weka gira idio nakanua ni kandidati ya mulimu wa shukari mudu ure yaga kwa do tuwanile shukari umanaka na kiri atule yaga the carbohydrates kwa mbo shede kandidati ya abere kandidati ya kere ni mudu ure pancreas kanara wali ugo kwa kukuchi mudu ono ume uge ale ya niyo maire wudhi mo yedi ya gire wudhi mo idu wode tule kandidati na nekikara nyoge ya kuketa kinyete kwa mbo wera wakwa na dalia gwe the tuko wago nao na dagitari gatia nigwe katia neko gireleria wewa takinyete kigera ni unitaniere nubawa kinye na ihenya na kugireleria le togu horoa nirele masoesi na kuiga masresi hivi wakele na wafata ni athirele no ginya oga ziyaga mudimuo todo tuwa according to the International Diabetes Federation irate athirele that 3% ni moe ni marifikari liedi umwe 67% marashe rashera naguo jiwe kana wewe inirosi wali hau matoe kana nite matoe kwa mwole magere wadhia weka hati ya wadhi muo na doka uge dradi miru wa last week kwa mwode di wadhi muo kwa mwode wali ya last week na mwode na ule kati ya na ularia eteka kaga just 5 seconds kumenya jisotishia ok
mauwa machine ito newe no nini ige eno no imwe area gukuwete ne uria etuhuthagira na tulauga ache mwodo tulali horo wa sukari na tukali horo wa pleasure todo kei aduashio ni meta inuho kuhuwa ako ni sukari ugaikaro githima uwa maige pleasure ugaikaro githima uwa maige negeedha ki tuhote kugiriria madina weo tagete duko ke kugeo ndivino usio niede na huo dikabeje kwa sida kuleta gitari ngati ya kende gama guru akihatha ni uduahi begyo nigeza hihi ona mwira leri ono ya masi nilo hihi eduta kawira noto edo tuwe nye nigeza onagibi hadu kanagibi weda gitari dakaki uga dakiri ya miona masi nira dena umuze neno neno ni otwe taka good conductor ebimaga leo tuwa dituwa hodera ego tuwenia readings siya shukari waku oliohana tumitaga strips nekogaka na no nyende gukwira windows thino wa muikarira wa sukari ona wona ngira kana tukiaria na dagitari timuthaka ni tondo indo ici gutikindura heo gaka kamwene worth 40 shillings dago ni money ugo 40 shillings kwaguo ri mwana hingo ciothe urathi marenge ina dede dimaga maita matatu kuligana na ngurite ki tondo machine ni ya uria wina sukari no ti ya dagitari ngatia dagitari ngatia ile uko ni ngitutaga ya HbA1c adore machine adore sukari wa kwa mieri tatu ri uhana ate ni de modoni data modoni wa sukari nigetha ndo makamenya ureta wa sukari niki de modoni na ari agiothe makoro na machine ino nigetha omodo akamenya nguria thengio thengio na ketone uria irutaga wira tondu mathaa maitu na nawe to kuona nawe ndogea ndio machine ito bere bere tutiko kihura hala togodesa ngo to hale ni hale ni kera ogyo de hini ogyo de no makidia ketu berege kini kyo kihudu to lo chanita ni ile na dagitari jitua kujula ni niko desa kana niko tema niko desa hidena ni kurango naruo na maita maigiri kule techniques ya godesha na maita maigito da kwa bako humura hau ugo na tukare kahani yale Tu as dit que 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 tu as dit que